Gukinya kwa itingĩ ici cia thitima itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Gatarũ Akoroma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kũrehete gĩkeno na mwĩhoko mũnene kũrĩ aikari arĩa makoretwo nduma-inĩ kwa ihinda iraya matarĩ mona thitima mĩciĩ-inĩ yao. Kuma gũkũ itũũra rĩrĩa rĩtagwo Kanduma rĩtũrĩte Kanduma kuma rĩrĩa twambire tũtirĩ twona thitima. Kũringana na aikari aya, wagi wa thitima itũũra-inĩ rĩrĩ ũkoretwo macoketie na thutha harĩ ũthii wa na mbere, kuona rĩrĩa mabatara mwaki wa thitima no mathire thabarĩ ya makĩria ma kilomita 2. Gũkũ ndũngĩthiĩ ũtukũ, no rĩu nĩ tũrahe tũcoka gũthiĩ nginya ũtukũ tũtena thĩna. Tũtarĩ thitima tũngĩgĩka atĩa, nginya TV tũthiaga kwa neighbor. Ĩni, nginya thimũ tũcanjaga kwa neighbor na no gakũmi ũgũtwara, no rĩu nĩ twona mũndũ agekaga Kenya Power gwaku nyũmba. Mĩciĩ-inĩ matingĩrahotire kũrĩithia mahiũ kumana na wagi wa thitima, ĩndĩ rĩu ũtheri ũyũ wa makinyĩra nĩ megũkorwo magĩkũria na njĩra nene. Na njoki ngatho cia mwanya nĩ tũkenete nĩ tondũ thĩinĩ wa itũũra ritũ rĩtũrĩte nduma na thĩinĩ wa itũũra ritũ ciana kwanja ona iranyitaga maksi cia thĩ biũ tondũ itironaga mwaki wa gwĩka mwaka, no rĩu ciana nĩ tũramenya atĩ nĩ igũcoka gũtuĩkaga cia kũbĩtũka nĩ nyitage maksi njega. Itũũra rĩrĩ rĩkoretwo rĩcokete thutha harĩ ũthii wa na mbere, no wona thitima ici ciarĩkia gũtambio, mbeũ njĩthĩ nĩ megũkorwo makĩhingũra mawĩra ta ma gũcinĩrĩra, inyuthi hamwe na saruni cia gũtuma njuĩrĩ. Tũrarĩ matigĩrĩre mũno ma thitima, ona barabara nĩ irathondekwo. Rĩu wona cioka ta Gen Z nĩ tũkuona ũrĩa tũgwĩka tondũ nĩ ũramenya ona social media thikũ ici nginya aciari maitũ mena thimũ ina social media, nĩ tũkũbota kũbunjia mohoro marĩa mega, tũtũrie wendani na tũtũrie peace. Kĩĩranĩro kĩrĩa aikari aya makoretwo meteire kwa ihinda iraya gĩkinyanĩirio nĩ mũmbunge Gacoki Gĩtari, aikari aya magĩkĩra mũhũri mũrũgamo wao wa kwamba kũrutĩrwo wĩra handũ-inĩ ha ũteti wa inegene. Kwĩna matũũra mangĩ thĩinĩ wa Kirinyaga Central tũkoretwo tũgĩtambia thitima. Kwĩna matũũra mangĩ matano tũtambĩtie thitima so far, Gakarara thĩinĩ wa Kĩrũgũya kwa Makandamia na Kariko, Kangaita na barĩa begwĩtwo Kĩrutĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirangũ.